Mũciĩ ũyũ ũrũmbũyagia athuri arĩa akũrũ na arĩa matiganĩirio nĩ andũ ao, no ũũ nĩ kuga atĩ athuri aya nĩ makoragwo magĩbatara ũbacĩrĩri wa mwanya, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩritũhĩra arĩa makoragwo makĩmatungatĩra. Nĩ tũkoretwo na mathĩna mwanya mwanya, makĩria mathĩna ma maĩ, mathĩna ma ndawa, mathĩna ona ma kũiga athuri aya na kĩrathi kĩa igũrũ hanini. No ũmũthĩ gwatinda gĩkeno rĩrĩa ngwatanĩro ya athuri a kanitha wa Gatoreki wa Mũmbi mamacereire na kũmatwarĩra iheo itiganĩte ta matangi ma maĩ, macini ya gũthambia nguo na igũrũ rĩa ũguo marĩanĩra nao irio cia mũthenya. Nĩ tũrĩ na andũ ma donate, mũthuri ũ donate water gutters nĩ tondũ wa kũruta maĩ macio from the collection centers mabati-inĩ nĩgetha ciĩkĩre matangi macio. Nĩ ikinya rĩgathĩrĩirio nĩ batĩrĩ mũrũgamĩrĩri wa mĩceni ĩno ya Gaturi na ũrĩa ũrathimire iheo icio. Kiugo kĩa Ngai kiugaga it is more blessed to give than to receive, isn't it? And we are humbled by your generosity. Gũkĩrĩ ũguo andũ arĩa mena andũ akũrũ nĩ morĩtio kũmarũmbũyagia na njĩra ya kũmonia wendo ona kũmatuga. Rĩrĩa wathiĩ wakora mũndũ ũrabatara ũteithio, rĩrĩa wamũteithia nĩ Ngai wagwatia ngwatio, na ũndũ ũcio nĩ tũreciria nĩ mwega, ona tũthiĩte na kũu nja tũgakora andũ marabatara ũteithio, andũ akũrũ, andũ ciana cia ndigwa, atumia ngoriai, andũ acio othe makoragwo magĩbatara ũteithio. Nĩ gĩkeno kĩrĩa gĩatinda mũciĩ ũyũ, rĩtana rĩnene rĩgĩikio kũrĩ mũingĩ wothe gũteithagĩrĩria andũ arĩa marabatara ũteithio. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ wa Kũrũ Gaturi, Kĩharũ, kauntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.